Ũmũthĩ tũrakũngũĩra kiumia kĩa igĩrĩ kĩa mwaka C wa kanitha. Gĩthomo kĩa mbere gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Isaia 62 kamwari ka ĩmwe nginya ga ithano. Atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa Jerusalemu ndigakira, na nĩ ũndũ wa Zayuni ndikahurũka, itonete waragania warĩte kuo o ta ũtheri, na ũhonokania wakanĩte kuo o ta toci. Hĩndĩ ĩyo ndũrĩrĩ nĩikona ũthingu waku, nao athamaki othe mone riri waku. Nawe ũcoke ũheo rĩĩtwa rĩngĩ rĩerũ, rĩĩtwa o rĩrĩa Mwathani we mwene agagũthurĩra. Nawe ũgĩtuĩke thũmbĩ ya riri ya Mwathani Ngai, na kĩraũni kĩa ũthamaki kĩa Ngai. Ningĩ wee ndũgacoka gwĩtwo mũtirike, kana bũrũri waku ũcoke gwĩtwo mũtiganĩrie. Wee ũgeetagwo mwendwa wakwa, naguo bũrũri wĩtagwo mũgũre, tondũ Mwathani nĩakenetio nĩwe, na egũtuĩka ta mũthuri wa bũrũri waku. Amu o ta ũrĩa mwanake ahikagia mũirĩtu thingi, noguo ũrĩa wagwakire agakũhikia. O ta ũrĩa mũhikania akenagĩra mũhiki wake, noguo Ngai waku agagũkenera. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 96 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Ganĩrai ndũrĩrĩ ciothe ũhoro wa riri wake, ganĩrai ndũrĩrĩ ciothe ũhoro wa riri wake, na tũkũina ta ũũ: Ganĩrai ndũrĩrĩ ciothe ũhoro wa riri wake, ganĩrai ndũrĩrĩ ciothe ũhoro wa riri wake. Inĩrai Mwathani rwĩmbo rwerũ, inĩrai Mwathani andũ othe a thĩ, inĩrai Mwathani na mũmũgoce, menyithanagiai o mũthenya ũrĩa atũhonoketie. Ganĩrai ndũrĩrĩ ciothe ũhoro wa riri wake. Inĩrai Mwathani na mũmũgoce, menyithanagiai o mũthenya ũrĩa atũhonoketie. Ganĩrai ndũrĩrĩ ciothe ũhoro wa riri wake, ĩrai andũ othe ũhoro wa ciĩko ciake cia magegania. Ganĩrai ndũrĩrĩ ciothe ũhoro wa riri wake. Goocai Mwathani andũ othe a thĩ, kumiai riri ona hinya wake, goocai rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrĩa rĩrĩ riri. Ũkai hekarũ-inĩ yake mũrĩ na iheo. Ganĩrai ndũrĩrĩ ciothe ũhoro wa riri wake. Thathaiai Mwathani o we mwene ũnene na riri, inainai mũrĩ mbere yake andũ othe a thĩ. Ĩrai ndũrĩrĩ ciothe atĩrĩ, Mwathani nĩwe mũthamaki. Thĩ ĩrũmĩte ũndũ ĩtangĩnyenyeka, nĩagatuĩra andũ na kĩhooto. Ganĩrai ndũrĩrĩ ciothe ũhoro wa riri wake. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma marũa ma Paũlũ ma mbere kũrĩ Akorintho 12 kamwari ka 4 nginya ga 11. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, atĩrĩrĩ, iheo nĩ cia mĩthemba mĩingĩ, no Roho ũrĩa ũciheanaga nĩ ũmwe. Mawĩra ma ũtungati nĩ ma mĩthemba mĩingĩ, no mothe matungataga Mwathani ũmwe. Ũhoti wa kũruta wĩra nĩ wa mĩthemba mĩingĩ, no Ngai ũrĩa ũheaga andũ othe ũhoti wa kũruta wĩra mũna kana ũna no ũmwe. Ngai nĩ aheaga mũndũ o mũndũ ũndũ wa kuonania atĩ mũndũ ũcio ena Roho, naguo ũndũ ũcio ũgatuĩka wa kũguna andũ othe. Nake Roho ũcio nĩ aheaga mũndũ ũmwe ũũgĩ wa mũciarĩre, na akahe ũngĩ ũteithio wa kwĩgĩĩra na ũũgĩ. Roho oro ũcio aheaga mũndũ ũmwe wĩtĩkio, na ũrĩa ũngĩ ũhoti wa kũhonania. Roho oro ũcio aheaga mũndũ ũmwe hinya wa kũringa ciama, ũngĩ hinya wa ũrathi, na ũngĩ hinya wa gũthurania iheo cia Roho na iria itarĩ cia Roho, ũngĩ hinya wa kwaria na thiomi ng'eni, na ũngĩ hinya wa gũtaũra thiomi icio. Wĩra ũcio wothe ũrutagwo nĩ Roho o ũmwe, agakĩhe mũndũ o mũndũ kĩheo mwanya kũringana na wendi wake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Ngai nĩ amwĩtĩire ũhonokio ũcio na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega twamũhunjĩirie, nĩguo amũhe igai rĩa riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 2:1-11. Nĩ kwarĩ na ũhiki Kana ya Galili, na nyina wa Yesu aarĩ kuo. Nake Yesu hamwe na arutwo ake nĩmetĩirwo ũhiki ũcio. Rĩrĩa ndibei yathirire kũu ũhiki-inĩ, nyina wa Yesu akĩĩra Yesu atĩrĩ, Matirĩ na ndibei. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, Mũtumia, wĩna ũhoro ũrĩkũ na niĩ? Ihinda rĩakwa rĩtirĩ rĩrakinya. Nake nyina agĩthiĩ akĩĩra ndungata atĩrĩ, Ĩkai ũrĩa ekũmwĩra. Na rĩrĩ, nĩ haarĩ ndigithũ 6 cia maĩ ma gwĩtheria ma Ayahudi ciaigĩtwo hau hakuhĩ, na ĩmwe yacio nĩ ĩngĩaiganĩire maĩ ta mĩtũngi 2 kana 3. Nake Yesu agĩkĩĩra ndungata atĩrĩ, Iyũriai ndigithũ ici maĩ. Nao magĩĩkĩra ndigithũ icio maĩ nginya ikĩiyũra. Agĩcoka akĩĩra ndungata icio atĩrĩ, Tahiai rĩu mũtwarĩre mũrũgamĩrĩri wa iruga. Nacio igĩĩka o ũguo cierirwo, ikĩmũtwarĩra. Rĩrĩa mũrũgamĩrĩri wa iruga aakundire maĩ macio maarĩkĩtie gũtuĩka ndibei, ĩndĩ ndaigana kũmenya kũrĩa ndibei ĩyo yoimĩte, No ndungata icio ciatahĩte maĩ macio nĩcioĩ. Agĩgĩĩta mũhikania akĩmwĩra atĩrĩ, Mũndũ o wothe ambaga kũheana ndibei ĩrĩa njega, nao ageni manyua ya kũigana, agacoka akamahe ĩrĩa ndweku. Ĩndĩ wee wambire kũiga ndibei ĩrĩa njega kinya rĩu. Kĩu nĩkĩo kĩama kĩa mbere kĩrĩa Yesu aaringire na aakĩringĩire Kana ya Galili. Agĩkĩonania riri wake, nao arutwo ake makĩmwĩtĩkia. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Kĩama kĩa mbere Yesu aringire Kana ya Galili nĩ kĩagirĩrĩirie gĩconoko kĩrĩa kĩngĩonekire igongona rĩa ũhiki rĩthirĩirwo nĩ ndibei. Na makĩria ya ũguo, kĩama-inĩ kĩu, Yesu nĩaguũranĩirie riri na ũkumio wake, na kĩama kĩu gĩgĩtuĩka gĩa gũciara maciaro ma wĩtĩkia kũrĩ arũmĩrĩri ake. Ũũ nĩguo Yesu arutaga wĩra wake. Nĩ tũmwĩtaga na tũkamũhoya twĩna bata wa mũthemba mũna, o ta ũguo nyina Maria amũmenyithirie bata ũrĩa warĩ ũhiki-inĩ kũu Kana ya Galili. Na rĩrĩa Yesu ahingia mabata maitũ kana atwĩrĩra nĩegũkorwo e hamwe na ithuĩ, to kũhingia gwiki ahingagia, nĩ kwĩmenyithania emenyithanagia kũrĩ ithuĩ atĩ nĩatwĩciragia, agatũrũmbũiya, agatwenda, na nĩwe mũhonokia na mũrata wa hakuhĩ hĩndĩ ciothe. Noguo nĩguo kũrĩ. Ĩ hihi wĩna ũndũ ũrenda Yesu akũhingĩrie mũtũũrĩre-inĩ waku? Rĩrĩa ũkũhoya, ririkana atĩ Yesu nĩarenda gũgwĩkĩra maũndũ manene ona makĩrĩte bata ũrĩa wĩnaguo rĩu. Nĩarenda ũmũmenye nĩwe ũ, na ũmenye gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire oke. Nĩarenda gũkuonia ũkumio wake na egocithie nawe. Kwoguo, ndũkae kũiga mwĩhoko waku ndigithũ-inĩ ona ndibei yagĩra atĩa. Iga mwĩhoko waku harĩ Yesu Kristo, ũrĩa nĩwe mũgarũri wa maũndũ magatuĩka ma kwagĩrĩra na ma kũrehe gĩkeno. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo.